Kagure, please. Maduka hurt more than that. Nawe. Wacha nawe ke. Unaona ndo nabisi social media. Ni kazi yangu. Nitapeleka Kwa kuvuta maidho. Wewe nawe. Hata na kwako kukua. Nenda huko. Kuja ukijua sasa hapa umekuja kwangu. Aiwa. Wo kile goboro. Ya wacho huo. Woko ndeko wakwa na rure ke ngwe. Ndakura atiriri. Neberega ta ukahinde ke hokenu mahinde ndari na githomo haha. Umothe gutire na andu akanitha. Sasa wewe rute hau. Wewe rute hau wako ndure murwagu. Oka. Roke haha. Kuja pate hii. Ngai. Ndumba guko diaki. Niki. Ko na ke agikarire atia. Ngai. We. Ni ko jita. Aterere don't. Thank you. No guo tondu ni agiturikira giturika atere kanyama kau ni kiri ati njoke ngarure asa ni higo karenda kuhia ole wale ma ndarigana muiko ndirakiga ya dago kibaga gajiurite kindu mwana wakwa tondu riu aha je ukauma na ni thiago kuhandwo ihue igatuika ihindu no athie ngagotere na kuna no ona muthe nake ni aturekereirio ki ndukamugwete nake muthe ni aritumenya ona ithue ndakwirire atiriri ona konde gukua kuire ringi tutingĩũragire tũthi kuonake ũhoro ũcio nĩ gũthi we pusi wĩkĩria gaka iria nĩ ndĩgekĩrĩire ona nĩ kanyuĩte ona gathiĩ nyũmba nene ũndehere karehe kanyamũ kau kĩrĩa gacuba kana ũrenda gĩkombe ma karita ũkaihĩte mamu indo-inĩ we nayo kĩgaga rĩmwe sawa ndakona akengai-inĩ thayũ Mundu rekundera kindu ni murathime. Gombori. Mutiakiumire kuria mwaikaraga kwanyu ngamuhe nyumba. Serious. Gatoto gako kana gukuonie. Stupid. Ona ni wonetio kunguma. Ndamuthuri mwana gukuru rathire gukumukomborithia nyumba niwe kwamba kuona. Ucio kwamba gwikira ki. Aseru. Oba. Utiaga tuire riu tondu mwaikomborithia. Wewe. Karibu kidogo. Welcome. Excuse me. Ni wone. Oi. Yes. Aseru. Wena moro guare. ndakoria nĩkĩ wagera Ateko ndagera. Niĩ. kaĩ wakorokire Niĩ. goko tiko rĩa kwarĩ gwaku Atiriri. ukuja ukijua sasa hapa umekuja kwangu Wokire ngomboro. ya waco ũguo goko ndĩ gwakwa na rure ke ngwere Ndakwĩra atiriri. nĩmerega ta gũkahĩndĩ ngĩhao kĩnu mahĩndĩ ndarĩ na gĩthomo haha ũmũthĩ gũtirĩ na andũ a kanitha kũgũthonde kaya ke ngwĩrĩ Gathingu wa Jesu. Suwet. tathingo ũthiaga niĩ ndũkandoke ũraire kũ kwanja nĩ thaa cigana wĩ mũrĩu na ndũngĩcona goko nĩ ũrĩhaga goko ndĩ gwaku Twakĩire mũthuri ũngĩ wa gũkũ. Yes, matakera 12 tarutwo a Jesu. Leta fanya fujo uone leo. Gũkũ. Ndio ndokire henda wangoje tusanga kanitha. Gũkũ no njuge gũcinwo. Wate mwaki. Gũcinwo wate mwaki. Ndude haita koe we. Ni ũnjũĩ we. Nikindiganĩtie kometa to maiti yaku itonete. Ni ũnjũĩ. Ndagwa anyua njohi cia rai. Tu waita njohi konyonia kĩ? Keta njohi. Titiketa njohi ĩyo. Ndagĩkorwo nĩ gũthuguma wa thuguma. Yes. Ona gũthuma. Nĩkĩ wetere geria Ngai. we ndandi nĩkĩ haya nĩ acokire mamu ndona ũrarĩra haha tondũ ndũtũire jaribu kidogo thubutu. Rĩu thaa ici nĩ ngimarĩte ona thiĩ ndarĩ geria ũhutie mamu rĩu ona ithuĩ tũrĩ athuri erĩ geria ũhutie mamu ũrehutia
Ikia one. Ikia. Ndio kumenya ndutuire guku. Mamu oya fati nginya tagũborwo uyu. Geria utie mamu one. Uturere. For the last what? Moment. Jigua ndeto ciaku na kuu na nie ndi murio waku na ai. Nĩ njuge ndima na u. Ona uhure nĩguo tũrĩ na mũingĩ. Ũngĩakorwo naguo nĩ ũngĩona. No mũtiga. Takĩothie na Kristo. Iko rĩo renda tondũ rĩu at least rĩu rĩ. Ndĩ haha rĩu. Waheirwo gĩtĩo ũgĩtumĩra. Na ithuĩ tũkĩmĩra. Ngai! Hegeria. Ndũrũe! Haya. Tigana! Ndigĩra kĩo kĩu ũtiganagĩra rĩu. Acha hiyo kitusi. Hicho kitusi na tutisha. No dute. Niki ndukirwe. Reke ngwire. Ure haya. Ndo gũkũnyira bara. Haya mamu. Gũkũ nĩ gwakwa. Kai. Gũkũ nĩ gwakwa. Mamu kũrĩ ndwangĩka gũtirĩ. Reke ambe ajikie hani. Ũhũre na karũhĩ ga thutha mamu. Ndũrũe. Kathuri ona ndĩũragia kana ndĩ waku. Ai. Na gũtirĩ ũndũ ũhotaga ndũtũrĩithagia ndũtũrĩhagĩra nyũmba na twahama no ũroka gwitũ kawendaga atĩ mũthuri ũyũ kĩra ndigagwo mamu ũyũ wacemanĩtie nake gasa ndarĩ mũru nĩ ũgũrũkie ti kũmba nomba nĩ njohi we thiĩ ũrĩkio ũreka ũthiĩ wĩthire kũrora na nĩtũrĩcemania nĩ ndĩgia indo ĩni ngwenda hakũmũringagia biũ nĩnguonete Nareko no mugerie. aya ndũrĩ ũrarĩkia mamu reke nguonie ndikamandũre gaka mamu ndikamandũre ai kaumagaririe biũ gathiĩ na kũu gaka gabatie thianako nĩ ũrethi no anga nĩetigĩra ũcio ndũire na guoya araga gũka tanyuĩte nĩkĩ nĩwĩ ira ndĩikarĩtio we thiĩ ũrute ngũkũ nĩ kũingĩra ngũkũ nyũmba Mtoto koko tu no cokie mũrango. Weto mũndũ tũingĩ tũthomaga natuo tũhana ndagi. Rĩu ti rĩrĩa ndarĩ rĩrĩ. Rĩu ti rĩrĩa wakororaga ngagoa. Caitani ũyũ. Dayo. Dayo. Dimuri. Thai. Auga thai. Thai uri. Aceru. Ndoka na thayu. Kiroko ndijukire haha ndi he andu ndirari pati na nĩ tũrakinyua hakiri koguo nĩ kũrokete na ndaiga tawe na homa ndaona kine njohira ngati rĩu rĩ ndiuma na ũru mũrĩ andũ akwa ona rĩu though you treat me cruel you hate me and you make me cry but if you leave me I will surely die. Do you can't imagine jago le mwene ngoma ni arakujire wega nona litale dono moto dudo actually you look 14 waitakiri bukuru I'm just 70 Lili ye dire itara shakushia kuitarira shiako you need to purchase me a car idakwije did I tell you the moment I saw you na giuna at least that kama yako na yangu ya gusha here. Do you know what I decided? That I decided give me a month or two. Yeah. Kira guko na kiori. Nituthia ko rutariwe ndo ndathire ngiwa na loan. Nona ruwe we urekira cia gold. Did you import this one? Ama ilitoka wapi? It is a gift. Dari na friend of mine to tarawira nake. A business partner mu Israeli. Actually no arutire kundu gwitagwo kiria na guku kega the DC urwani the DC you need to take me there the DC you can swim na doge sink I'll take you there na dressiria joro tattoo yaku haya tukinyanĩtie ũguo hai tattoo yaku haha oh my tattoo yakwa arabu nigetha
Ukorwo kimenya nowe wikira kinya thakame yaku thiini nie ona hateta tu your face is implanted in my heart. You know that? Na uria ndauga ri tigane tari uguo ri ni maundu maya ma kuhithaga guku ri na kina kiri. My wife did that baby. Yenda akome our doctor. Alvi, me and you and I will be meant to be together forever again. You and I will be together forever again. You and I, Carol, you and I will sing good love songs to the end. Wagui. Okay, what's wrong? Do you know who is this? Unajua ni nani? Keti. Ebu keti na uniachilie. Ni wako linga. Ndio ikale. Ebu keti chini hapo. Maduko meketi. Maduko meketi nonsense. Nini wewe? Wewe mzee unajua ni nani? Can you shut up? Ebu nyamaza. Nasema unyamaze. Wewe mzee. Wewe mzee, unajua ni nani? Keti hapo. Keti hapo mzee. Keti hapo mzee. Unajua ni nani? Unataka nichukue? Do you know who is this? Unataka nichukue kitu hapa? Who is he? Huyu nani? Unauliza huyu ni nani mzee? Na nimekoza bibi yangu wewe. Unasema ni huyu nani nimekoza bibi yangu wewe? Hebu na kitu kidogo hapa. Kuja hapa. Hebu na kitu kuja hapa. Ni wewe nakwambia ukuje hapa. Nakwambia ukuje hapa. Can you come here? Who is he? Can you come here? Who is he? Hapa. Keti hapa, keti mali niwapata. Ndio kulia trele. Hebu angalia huyu mtu. Look at this man. Rora mudhuri huyo. Angalia baba. Mudhuri wa harikare yangu kawaku. Hebu niambe. Okay, sawa, ni sawa. Goria trele. What is he better in than I am? Nikita kuheaga. Ni unaona ile siada? Si amwele. What are you looking from this old man? Monica nikio ukura kwa mudhuri huyo. Kwani wewe unakuaga na sile jina kani nini? What is it? Nikuulize aje, hii ni pombe ama ni nini? Hii ni moratina hii? Mnakunywa? Ilo ni doe. Hebu mzee nyama, nitakukonga mzee, kukuhura. Ngoja. Kukuhura takalingalinga takira keti hapa. Kuna kitu ambaye sijui. Kitu gani? Huyu nani? Kabisa huyu ni bibi yangu. Wewe ni mtumia wako. Ni dhimu yako ndio mtumia. Bas. Wewe. Hebu takade hau mudhuri. Are you somebody's wife? Ndira kumenya atiriri. No, huyu ni mtumia. Huyu ni mzee wako. Kaile tukai kani chini. Mimi ni mimi ni judge. Democracy. Mimi ni lawyer chini. Hebu keti mzee. Keti. Yes. Democracy. Nori kana ngikuikia ginya mamu anyumekera kanyumba kadoro. Gimakira kanyumba kabao. Tukarerie mushie. Na kwambia unyamaze. Mutitige guthukia maundu. Jetai mamu. Jetai madamu. Thikiririe. Thikiririe. Sikiza hapa. Tonojo hili. Tonojo keti hapa mzee. Nitakuuliza nini unaona kama mdhuri? Huyu ananijua. Huyu ananijua vizuri. Wewe negoe. Na anajua mimi si mtata mbaya. Wewe mtumia wako titigwa. Nebuo. Ona kana mudhuri murata witu wa itura. Na niwe ndiye mitugo mimi. Ena mutumia. Wewe ndio mitugo miuru. Nikio mukwena na nayo. Riu ndore ni warie ena guhaha mwega. Ati ni mimi niko kasi. Mbese yanyu ndina cio haha ciothe. Kana ni muruti orume tigana thimu yakwa. Kana ni muruti orume kana mutiruti orume. Bicha yako. Ndio mukonde ha. Thikiria mzee. Muthikirie wega. Toni no nguringie ngurage. Urajuragira kile. Na ndiye Ena mutumia kwa hoguo. Ati mutumia wako. Ena muthura kwa hoguo. Hai. Kana uthie. Na ni muraeria guo. Now listen here. Ebuka kira. Listen here, mzee. Ona mutumia wakwa. Kira. Mzee gukuringa. Bathi kumwani. Mzee ko wewe. Ono randika kile ndiye mundu. Ndio anike. To start with. Ebuka kiti hapa Monica. Hebu sit down here. Nani gukuringa uruwe? Fuata maneno. Mzee kira. Mimi sijatoa. Mzee kira. Yako kwako. Umesikia? Mzee kira. Ani wandakaria. Wewe menya ni kule shida. Ndio kuringa ni ngari. Ni kule watho. Doi. Mzee dakwa. Me I don't know. Kaduka mbakia. Na kwambia ukae chini hapa. Ujue kwa vikale vya hogo. Na ndikakugire one. The mistake is your wife. The mistake is my wife. Goria why didn't you do investigation? Omenya kana mtu investigation. Do I investigate love? Did you investigate? Oh, so you love her. No, you really love her. You really love her. You really love her. But still, unampenda. But still, you will not kill what she feels. What does she feel? I don't know. Monica, ask her.
Kuja hapa kisichana wewe. Keti hapo. Keti hapo. Nakuuliza what do you feel? Hebu nyamaza. No. Kama leo uko mera juu wewe. Wewe uko head ya I know. Kija keleke huko. Nakuuliza aje? What do you feel? Unaigwa atia? What did you cheat me? Mbona mko na to me? Kwanza kwa barabara. Mzee kulia atiriri. Kwani unilidanganya? Mzee ndio kulia atiriri. Waenirie kiwe. Kila amza you are wife kila mutamure. Mwena wina ngari niguo. Kairumu ciagire gorwo atia mzai. Guku muroka ngari ni nani bara. Mbere ya ndo serious. Kairumu ngoro yake gorie. Ndijagete kumutwara rumuni. Because I thought she was a free woman. Ai, mtu kikimutwaria kwa kurigi kumutwara waku niki mzai. No, I'm not free. Mzai. Was not my business. This is my wife. Wewe, tunasikia respect kihara yako. No, huyu ni bibi yangu. My mistake. Twende home tuongee. Nawe. Wacha na weke. Unaona ndo nabii social media. Hii kazi yangu. Wewe, Nitapeleka. kwa kuvuta maidho. Wewe nawe. Hata na kwako huko. Nenda huko. Na bibi yako. Hii ni kazi yangu na itafanya. Usikize. Alafu usikize. Uigwe. Iwedwe. Warie uigwe. Isemwe yako hau ndimwende kiria. Na nitakwenda atire. Onu mwera hapa na niguo ndeagira. Utafanya nini? Ndio ukiona. Bas. Utadili na my lawyer. Utadili na my lawyer. Mimi ndio haya. Mimi mwenyewe. Warie. Wewe ni watauga. Warie. Malikie yade harakiria. Ikiwa uga. Yao ni wera wako na niguo ndeagira. Kai wali usoke. Please. Nikegutari. Utarijiki. No, please, Kagure. The life ĩrĩa ndĩ nayo. Ukigwa thithi ukigwa. Ũrĩa ndĩ naguo nĩ enough. Ma, if only I have you back. I don't want. Ndĩrenda gũkũbeka iritu kau. Kau gatarĩ na mĩgũtha ta Kagure. Kau gatarĩ na laini ta Kagure. Joyce, Monica, nisaidie kikombe ya chai. Hello. Wanyuma nako. Morning. I'm well. Please. Kai wali usoke. Please. Nikegutari jitu. Utarithie ki? No, please, Kagure. Nikiga ku explain no. Nikejikare jitu. Please. Ndugecirie ndĩ na gĩkeno ngĩũka kwĩra. Tanjira atiriri Wandahuhu. No wike campaign ya guthuro gite mwaka mugima urite gwaku ucoke bando uge itoki. Uraraga githurano. Onywa githurano. Ona ke. Wandahuhu. Gutiri undu itoi. Wathire ukiumbana. Ukiumba kairetu keru kungira kathaka kungira ke. Ni getha wagithurwo wone mundu wa kuriaga mbeca ona kuria tumite ona kuria tumite Wandahuhu ariganirwo ngoja Wandahuhu ariganirwo ati twakura nawe oguo nyumba twaka nawe ndagukorire we wa cati imwe Wandahuhu neni ndahuraga cati ngaribariba oguo nigetha wone gia gwikira no riu tondu ni wagia mbeca na ni twagia mbeca wethe andu akwetha nao riu Atiriri. Kagure. Ndorigete Wandahuhu. Atorkia. Ndore mbeca na ndorigete. Diriri. Just heka udendo understand. Please. Dina mahitia piu na diramenya what to do. I don't know whether even to tell you sorry. Sorry can never be. Sorry ni ndawa. Sorry no correct maundu maria mothe wikite. Kuhingishwo kuria ndahingishwo ni life.
achana na life riu yako hengesa yako nina ri kwa mukuru ri ucokago na maithori never ni ona ndirahoya ni ona ndukai forgive no uthikiririe tu just don't even forgive me uthikiririe tu please uthikiririe uigue mama gikwiro ria gwathire mwaka mugima he mwena utoi wakwa he mwena utoi wakwa na he mwena uyu njira na mwena uria utoi ri niguo ndira gutariria niguo unduire na kindu uramenya because mama ndekire ta mundu ndiona ndirererwo mangenyarara I hate myself niona tigani uria ndiromiririe view ginya ni pastor ni ndambire guthikanira by the way niona ungithiona ko ni matuini urathii Wandahuhu ni I cannot deal with you again nie akamugima wandigeire u no let me tell you uri ni atia nani nie what I'm going through ni addressite kuyuraga kufa I did addressite either atiriri you are wewe candidate ya gukua wenda gukua I know ndita kuria atiriri I know wewe ni uko de moyo I know ndati njikara nite nawe ona njikara nite nawe getegekere yakiri ndakwira undu umwe tu woka na bagi bagi ri no really not to mean to really there are savage everything else is gone ona tika bogera diete onawe me I was comfortable now without you I had a car I had everything but now I don't have anything ni maragerire ngari ya muico ngari ya muico ni maragerie ndirathi maguru ta nyamu but the thing is kabaji karitare na indo nitana mundu urani stress tamenya ni gwendera ugire mama nie hunjeirio na nganyita kindu kimwe tu the life area tenayo ukigwa thithi ukigwa undu ya dinaguo ni enough ma if only I have you back I don't want ndakenda gukubeka ile tukau kau gatari na megutha takagure kau gatari na line takagure kau gatari who is she she's a demon you didn't know it was you ito ne gwathira riu ne bende kumenya kwari demon kwari ke hendere wathiago kamumunya he kindu kimwe kiragwo utheri wambagiriria nduma ni wambagiriria no utheri woka nduma ni uraga tutiambagiriria na ugi but let me tell you Wandahuhu ikara takerimu if you don't know angikoro ndoi kuria umete ona koro rathie ndoi na tiga kunjira mundu ari mugi nduga hiana ta mundu mukiu view gahiana view ta kira warire ndwarire I don't know ndiye kani koro ndirarugetwo ndiye tamenya mama makagure ndiye ndacokio ngo ndiro nditari kindu kia higoka ndrona where my life is at the moment ndiye kireke ngwire I don't ndiye kanona ne ngufati Wandahuhu ona dukana nyende I regret it Wandahuhu mwana not worth it I'm not worthy of your love aimu are nyumba eno university ne iraremire ujite ugeke campaign no kaigo ni mundu muka kabanjikare ndirafosiro kwendia tuborito wakwa nie kariba yakwa makigira ngari ya muico mwana ri nyumba who are you for what are you for nie ndrecirite kunywa dawa niona kabaingi ya guthika ndiracoka ndirona the pain it will cost you utamenyete for the truth ati ngoro yakwa still the truth yo jigame truth my heart still loves you so much you are still that special woman I met 20 years ago a very very beautiful woman hey sweetheart wow how are you doing hi Really am again. Really. I would rather be honest. Nie riria watuikire ni wathie ni webanga ni wathie ni wakira utire hindi ongete mutumia umutige oguo o expect ati ikaraga wiki mwaka kucia ni waigua uria njita I also moved on. It goes without saying. Mother. What? Kagure, please. But you can't more than that. Jira, he is nobody. Wakiwa he is nobody. Can I kill myself? Mukiona inyuere. The two of you. Atrere. Wa maidonio. Ukire waruthioni.
Ene kuhana. Kagure, please. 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 Menya. Niati ongejira enough. Miaka area 20 years. They can destroy one. Just 2-3 months. Kenya ni hali ko na emotions ile. Kenya baby ani. Dathi ni uguthie kuju ni uguka. Listen. Ni ura imagine ni kira ndiraigua ngoro. Ni ura imagine ni uria ndaiguire ngoro. Ndagitigana no cio. Just imagine ugukora mundu guku gwakwa. Riu kile ni atiriri urarakara tondu ndina mundu no we ndurenda kumenya kuri urari. Riu tondu riu ni ndakirwo na mundu riu ri tondu gutire mundu ungiohera uria ungiri. You are as guilty as I am. Ni no ngiri ukiririe. Katutangi kiohanira. We start all over again. Ngai gutire mehia ta uhagira. Nani gutire mehia te kuohera. Nawe ujohere mako. Are you sure? Move on. Please. Uire kamundu kauga kira. Please. We kauga kuni ugute. Unendeire. Already. Gacaro. Ui. Hii ni unarikirwo ni keitano kaira. Niere. Gacaro. Ndiranyitirwo ni mikora. Ona twaritwo githaka. Ona ndimuhuranga muno. Ona ritho rimwe nitari ikithwo jereri. No ndakamerera uruta. Na mikora yo ri. Ndikasheretia. Na mbere ukunengera ukumira hi kaza getretiye ng'ombe ri bisi kiribote ri umaikirie wale gakumaikirie kai tiga kuhura matiga kugutheri kujuraga we ikebe weze chinde gutumirwo na mbere ugikia ng'ombe turaciendetie rĩrĩ citigarĩte ciothe gake nĩguo haro Hasaru atirĩrĩ ndona mũthee waku nona gathaka-inĩ gaka ka Fury mena mũndũ na ũrĩa ndĩrona akĩaria rĩ araria tarĩ mũkindi nambe no ndiretĩkia wakira 10 na ningire 20 wewe 15 hapa wewe acha haku ukisia beshuke no ni 15 okay sawa ndakĩigua magĩkũhũrĩra ona ndigũgũtũmĩra kaondio kau ndĩ handũ nyiramĩrĩire marĩ oho ũka ndũgagĩikare matigagĩkorwo rĩngĩ matigĩcirie kũthi
ndoka kuna ngå mureka atä gå kå gä thaka Ũkĩte kuna ngathĩ. kuna toci å guo mwega må no wamba naguo tå må rå ngaru må no na nä ndoka kuna tå kå Kwĩna mĩarobaini gũkũ nĩkwendaga ya ndawa. no må rä o wega tutirĩ na ũru that is good ndakena Kiuna ngengũ. Mũkora ũyũ kana gũkindĩra ndambĩtwo kana gũkindĩra gũkindĩra Rũgame. Wewe ndũramenya kĩndũ ũtaramenya. Wĩ mwega nä kwega nĩkĩ mũreka na aya nĩkĩ mũreka na aya nä ndoka kuna ngå Gũthitĩtwo nĩ mĩkora. nĩwe mũkora Mauga atĩ ũtũme mbia namba ya ni nä ngwaria ma nĩ maheo mbeca na mathiĩ. we Mbeca wa za 40 ni 40 mwizi mbeca wa unasikia nĩ wagĩtũmĩra ndatumira ũ mĩkora ĩyo. ndiye kubafu mama ongea ukweli ni ndeka å guo na må thikä rä rie ni ndoka å guo karibia mwenzako gĩtoi ndoka ndakinya harä a rä ndaigua må kä rana atä å rä a å kuga na å rä a å kå henania ona wenda kuona mbica na video nyonete na ũgatheka ithe mũtiarĩkia mwatheka na mũkaruta magego nginya kono kinya kĩng'urungura ya gĩtheri Atĩrĩrĩ mama andũ rä u rä ndenda kuga atä rä rä ona ndirenda maũndũ maingĩ njokeria mbia ciakwa niĩ thiĩ nĩ caitani gũtũnyitĩte. ti caitani Kĩrĩa caitani okaga rĩrĩa ndatungata ng'ombe ndendia ũraitha wa ũrĩa må cokerie mbeca ciake niĩ ndirenda maũndũ maingĩ rä u rä ngaria huko na handå ndä evidence nä kå muohithia andå aya å cio na kwanza å batiä å korwo rä må rathe namba mbeca thimå-inä yao we nä ndatå ra namba ä no nä yao namba ina mbeca ina å namba yaku kå kä rå å yå nä må bango atä rä ithe tikå banga må kå bangä te ndagä tarä rio rudisha mbeca kia mbeca ndekera mbeca ngai gweithie kä rä re mbia niä ndigane na ithuä njuge mbu kana cigä rwo mbeca nĩ ũguo. njuge mbu weka mbeca yote å retu atä we wende ũtuagä ra kana å tåraga må getho gacaru ndaigua uga atä rä rä we gacaru nä agå tå mä ra nginya ingä atå mä rwo nä må rå wa nyina ngirigate ngai ona tiga thate nä 50 wekeni zote hapa reke ndå maciakwa thate nawe å tå mä icio ingä nayo toma icio ingä Ndigũgĩcokeria brother yakwa. ndä mwä re watikaboke tamba njokerie ciakwa nä getha ngwä ra tå gwä kana icio na mbe ndikorie kwa Oyo watũma. congwo nä atå ire no nä agå tå mä irwo ingä haya ici ciakurä atä njoke å ndware kå toka kidinapwo njorua icio cia mũrũ wa nyoko warĩ nĩ ndĩrarĩa nĩ 20 na ndĩ mwĩre nyeke 20 ingĩaheirwo wĩra wa DCI nĩ ingĩarutire ndũngĩrĩ haha toka mbere ya macho yangu alo chifo get out of my sight before you get mad ndukamake nonsense nĩoneka nĩwe wĩgwĩkindinapĩte nĩwe gwĩkindinapĩte ndukamake ikira haha eka mũndũ na wĩciragie mũno kĩoko kĩu gĩaku ikira twendi icio cia mũganyu kwa hau tigone na gacaru ũkĩhe kĩndũ ĩtĩ nĩ ndakũnyitĩra ona wĩ wĩra mami kwanja ti kĩndũ kĩnini ningĩ tũtigĩre ũkĩrĩa brother nyamũ cia brother yakwa We. kũrĩa ithano na wa ikũmi. we njĩkĩra mbeca nĩ ngwamenya kĩrĩa kũrĩa ndũtige kũrora haha we ndũthiĩ biũ ndwĩkĩre mbia tuohorane mũthuri Rata ncioka. nĩ ciakinya tokorwo gũtũmĩra ithatũ ĩ tondũ tũrarora rũgama hau nginya cia gathuri kana ndĩraingata ndimakara atingĩmakia hau nĩ kuna kũgũrũ ta ngũkũ ngũtũmĩte kĩ bote
akuherete nĩ thate Chao kwenete nĩ thate. onake nĩ mũkora ngwĩciria niĩ ndikoragwo ndĩ mũru mũno Ndũrĩ hakiri. nĩ andũ arĩa tũthiaga nao makoragwo marĩ Hakiri ũtarĩ wagĩa rĩ. Nyonia mũrataguo ngwĩre we ũhana Aci sawa ciothe ikiro. andũ arĩa thiaga nao nĩo mĩkora makoragwo na thakame Rĩu ũkwenda atĩa? Ndona ũndinete no nguge. Nĩ no ngũcambia kwĩ bamĩrĩ ũru mũno. Mwautania kũna gathuri kau na mũgeikĩrithia thuti. Thuti cia ngoma. Mĩkora! Brokers! Atĩrĩrĩ takũrĩ. Ona ndikwamba gũcoka na mũciĩ. Ũthiĩte bro. Ũmũthĩ ndĩraina mbũri ta Wandahuhu. No mbũri nginya mumu nyanina. Ũthiĩ. Shaitani huyo, uraira kũ? Ndamauja atĩ ndĩrendithia ng'ombe cia kĩnyithia gatherio ndĩrendithia ng'ombe. ng'ombe nĩ ndĩrendirie gacucu Ũrarwara. Kũrwara. Ndĩrathire haha Karũmaitũ. Ngai! Ũrarũma ng'ombe ĩrathira. Ona ti niĩ mahĩtia ti makwa nĩ ũyũ arathire araingĩra kĩoro na ndarĩ Tatiga ndeto nyingĩ tare mbeca iria ũtigarĩtie. nĩcio ndĩrenda gũkwĩra ti ta harĩ nĩkĩo ngũtarĩrie niĩ rĩ athiĩ rĩ atuĩka aka nĩ ahũra ndore wega ndĩramwĩra atĩ nĩngũmũgũrĩra njohi tondũ nĩ ahũra ndore wega Ndikwenda ũrimũ ndiahũraga ndore cigana na ndũngũragĩra njohi. ti ũguo tũtirĩ hau Niĩ ndirĩ ndahũra ndore. aya mararĩ rĩu rĩ niĩ ndĩrarĩ mahĩtia marĩkũ Gĩthendũ rĩ nĩgetha ndũrahũraga ndore ithe ti gĩthendũ mũrathire nake. aca ti gĩthendũ No. niĩ ng'ombe ndendia rĩ ndaingĩrire Karũmaitũ ũyũ mararĩ aya ũmwe aretagwo Kandogo ũyũ ũngĩ nake aretagwo rĩrĩ Karuci rĩ actually nĩ Karuci nĩwe ũrathire niĩ rĩ ndĩraigua atĩrĩ to ndamwĩra atĩrĩ nĩeka wega na niĩ ndauga atĩrĩ niĩ nĩngũmũgũrĩra ndamũgũrĩra njohi rĩ ii tondũ nĩ akĩgamba wega nĩ mũndũ nĩ aheagwo Ũraiguagĩra kũ nĩ agambia wega. yuraino nake ararĩ gĩkĩ gĩa atumia Ngai ona ndikũnyitĩte nĩ atĩ ũrauga. niĩ ndacoka rĩ No ndĩrainaina. kĩngũtarĩrie kahora kũrĩa mbeca irĩ njohi yakwa ti njohi ta njohi ndĩranyua gakoragwo ge karare kanyamũ kaigana ũũ karekĩrwo he kĩndũ karekĩrirwo njiguaga athuri makiuga getagwo mũcere kĩroko ndokĩra Ũrathire toro atĩa? Ũraire kũ? metha-inĩ ũguo no ndokĩra mĩhuko yakwa yothe rĩka na ndiuma ona ndũrugũ Ĩkũ thimũ. ona ndũrugũ Ng'ombe yakwa yathirĩra Kandogo-inĩ. Kandogo arĩa ng'ombe ng'imo. Kandogo arĩ woiki mararĩ nginya na Karuci Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ caitani ĩno. rĩrĩ Ndũkandarĩria rĩngĩ mwana athiĩ cukuru nake tondũ atigia wiki ĩmwe. Tũkũruta kũ mbia? Tũkũruta mbeca kũ? ndeciria ngũikarĩte ha ndeciria kĩrĩa you know the preparation kĩrĩa ndauga atĩrĩrĩ ũguo ng'ombe nĩyendirie rĩ nĩkuo ngwendaga kũinũka ndatinda hau Ũkwendaga kũinũka gwa Kandogo wakora nĩ agũtigire. ndĩkaũndũ njĩkire ndahũrĩra Nake. na imagination ndaria na Ngai Inyuĩ nĩkĩo mũroragwo inyuĩ mũndũ agakũhũra haro ĩtahana haro.
Ndugakua riwe njangithia ndi. Kirigana rimwe athie. Ndotiatekerio ri ori muhaha ka ngohora gia biu. Mama. Rora. Ona meciria makwa. Ndajira kwa mwana turamurutira mbia ku. Niwe ndreciria. Ati ugwiraga Ngai atia. Ene ni ukoinuka we ukenete. Madukareke. Niĩ ndarengĩciria nĩ ũragirwo nĩ mĩkora kumbe ũragirwo nĩ ndore. Nĩ kũhenia mahenirie. Reke ngũrie. Wandahuhu ndũngĩrakĩambire kũrehe tũbeca tũnini mũciĩ. Ũcoke tũgĩbange atĩrĩrĩ ici rĩ gĩthiĩ mũthuri wakwa gĩthiĩ ũkĩrute rũkũngũ. Banga! Sasa tufanye nini? Ndĩreciria atĩrĩrĩ reke ngwĩre na njĩra ngeni ndaigua rĩu kũgũrũka. Ngũgũtũma rĩrĩ. Ngũgũtũma kwa my sister. Ngeke atĩa? Wacaire. Nĩwe twaciarire mwana nake. We mwana kwĩrĩtwo gaciare. Ĩno ĩgũtirĩ kũndũ ndĩrathi mwana egũikara nyũmba ũconoke nginya ũigue thuti. Tondũ nĩwe tata wa mwana rĩ. Yakwĩ ciana kwĩrĩtwo ciare athomithie. Ĩno ndino gatithio kĩndũma. Ndũkĩreke. Wĩtware kuo. Niĩ njohi ndikanyua hiũ. Ona ti ndagũbundithirie. Unyue piũ ona thaa ici coka okuo. Ndore mao mararinga. Enda ununue. Ndio ko mbere njohi. Thiĩ na mbia. Rĩu tũcoke twĩke atĩa Wandahuhu? Ng'ombe ĩrarĩ yake. Na mbeca icio tũrarorete wega tũkona Ngai ma ng'ombe yakwa maya ngirĩndi. Ona kaba ngĩrĩ gũkuĩra akuire. Afadhali ingekufa. No niĩ ona gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ nĩ kuona ndĩ muoyo. Tandĩ kuona we muoyo. Ndinoragwo nĩ kĩrĩa. Nĩkĩ? Nĩ tuthi. Iyo nyamũ ĩyo ĩrarĩ kĩrĩa. Iyo ĩrekĩrwo hau. Wandahuhu tanyita njĩra tũinũke. Ndĩrakwa ndĩragwĩtĩra athuri na andũ anyu. Mimi nitakuacha hivyo sasa. No ũthiĩ ũrĩ mbere. Tendie ndĩ mbere. Ngĩkaga atĩa nduĩke toci. Kwani macho yako yoni thaa ici mũthenya ũyũ. Ndĩrona gĩtuma. Kaba ngĩrorire maitho. Ndĩrona thaa inoka gũkora mũciĩ na ndingĩthiania na kĩgĩ tawe. Niĩ ndarengĩciria rĩu mũthuri wakwa nĩ arakĩũragirwo Mwathani na mbia icio ciothe na arĩ korwo nĩ kũragwo ũragĩtwo. Ũkoragwo rĩ na ũkoragwo nũ? Ta kũrage arĩ niĩ. Ino kĩarimo. Ng'ombe yakwa yaninwo nĩ ndore. Ndore. Nawe gũgũkora kũmũti. Tũtaura ikinya nĩ mũgacoka ikũmi thutha rĩ. Tũgũtũra gĩkwa. Arĩkia gũthoma ũguo nĩkĩo athuri mũteagwo nĩ ciana na nĩndetĩkia niĩ reke ngwĩre niĩ ngũmũhe rũgano ruothe we kwenda banga banakudigakwa we gũthoma mathomi no agatwara arĩa ngũcinanga cia thĩna aririkana kandogo na ndore na karu. Ure wajikarigia ni hadha asigana. Nĩkũigua ndaigua ndagũthiĩ. Tũtegũthiĩ. Tũkũrĩe. Aca ngwĩkora mambĩrĩirie. Gĩtia kwa warakorwo ũkĩgũtaraga mũndũ ũyũ. Mathaa macio maranjĩrĩria. Na rĩu ũgũikarĩte toro na bangareke nyambe nyue gathigara njagambagani. Rĩu rĩ gĩkĩo kũrĩ coko rĩrĩ. We nĩ ũthiĩte kũrĩa gũthiaga? Gĩtio ũcikĩte haha mimi nĩkwenda mbere saa hii. Ndĩkũkũhĩra kũheria. Niĩ wanjia kũnyererio guo rĩ. Reke njeterere. Wakwa nĩ wĩndĩ kũnogonogete wĩ nĩkĩ? Ndũnamũigua akĩnyua cai.
Aya kwa ria to ngwati awe na. Tangirira mathiwe. Tangirira mathiwe. Tangirira. Oruo ndinaguo muthi. Umuthi ngiye ndingita thakame. Goko kwanyu. Tigũita thakame. Ũyũ rĩ ona nĩ weka wega nĩagĩka wega nĩ kwĩgũrũkia twĩ haha rĩ aranjĩraga atĩrĩ hwaĩ nĩ aratwara nja ndũramũigua ndũnamũigua rĩ agacoka aranjĩ nĩ arenda mũgũnda ti mũgũnda rĩu maũndũ matangĩhotekeka rĩ rĩu nĩ mũgũnda ũrĩkũ aregua nĩ arenda nĩ ndakorire mũgũnda kana niĩ nĩ ndegũrĩire haha rĩu rĩ agũrirwo atĩ nĩ aragaĩrwo mũgũnda nĩ ndĩrecia nĩ ũgũrũki wake rĩu haha atĩ nĩ anogete gũikara kiubu no thikirira na mathikirira uthikirikia wega thikiriria nĩ kuthomithia wĩra wakwa ndĩrakũthinaga maka taracia ciaku ihana mathĩ taracia ciaku ihana nĩ ciagire nĩ mbia ciagire nĩ mbia ciagire rĩu mzai no thikiririe no muthikiriria wega kira uruga atiriri ndirenda mungaire mugunda wakwa na ndirenda mungaire mugunda wakwa nyendie nyemo mau ndakinyire class 3 wira wako kuma icio nduraga njinaga makara ora makugu mako mabianire ngie nĩ meirire mathi ndatorire ndimwirite mathomithie mzairo wako nyonjobia muthenya unyoga chobia mbesa cigana unyoga chobia mbesa cigana nginya tigere ndacirie kugucia nĩ ũndũ wa mzai aboguo na tamwira ngaire mũgũnda wakwa nyendithie ngethe wĩra nĩ yobi ngũkũgaĩra rĩrĩ gaka nĩ 50 by 100 rĩ ngũkũgaĩra wothie na thate no me ndiredia mzai ndĩra gwĩka atĩ nyendie ndame gũkũgwathie ndĩra kũnyita kĩrumi kenyite nĩũkwendire tondũ kũrĩ kwaga hakiri kũnyita mũgũnda nĩ kwanyu nĩ kwanyu wetandie biũ urenda ha ndĩra kũgaĩra mũgũnda wakwa thima makinya ona kono thima harĩa ũrenda tũgĩthiĩ tũrehere mũndũ wa gũthima Duja basako. Kile madi dressing na makarorendia. Urenda. Kile sina makarorendia. Nina mangole mengi mono ambaye ndio ndo wanyu. Niko na hasira mingi sana kwa sababu yenu. Yogera rere. Yogera futikamba korea. Kwao. Yogera futikamba ukaguthimire. Namuthikire mzae. Namuthikire. Futikamba yoke. Mwagothikiriria. Mwagothikiriria. No ngugera ngero guku. Na ngwita thakame. Ate ya nyau, na te ya nguku. Ya mundu. Ndamubenda kasiga no kaundu. Nonsense. Atiriri ndimwe kunywa bangi kedi mugaine wa nĩũrakwĩra atĩrĩrĩ nĩũkũgaĩrwo kawe mũruu we ũramwĩra atĩa ũrenda kũragwo atĩrĩrĩ mwana ona nĩ ndũraga njugaga mwana nĩ ndũraga njugaga mwana nĩ ndũraga njugaga aca nĩguo ũcio nĩ ora ũcio tiga nake we thiĩ thiũgĩra viti thiũre nyamũ ũtũngũthimĩre thiũre viti baba ũcoke ũcagũre rĩrĩ harĩa ũkwenda mwena ũrĩa ũkwenda nĩguo kũbeo Na nĩũkũbikia we naigua haya nĩũkũmũikia atĩrĩrĩ andũ aitũ aca ta makĩmwana wa mani aranyua baba hetugo nguga ũnũ waciarire hetugo nguga nĩguo mũgaĩra ĩno 50 tigere kĩrumi nĩguo mũgaĩra no mwĩre atĩ aca ũcio ũragũtigwo ũyũ ndangĩnyitwo nĩ kĩrumi gĩakwa ũrĩa gĩtũmi ũyũ rĩ kuisha jua hii damu yangu si damu yako ungesema ni bagi ningesema ni bagi hata ndio kama yako ngai akasaru nduri wa mwira ati ndie ndamwira kumwira ki tuaga ndawada umwana uyu ngai urona mundu ukuraga ithe ona ngĩonaga kũraiha kũu tinie ona inyuru tondũ niĩ ndĩ mũkuhĩ ona inyuru tondũ nginya inyuĩ ũrĩa karĩhana rĩrĩ rĩhana bengi wekire ndakora ndari wo uyu weki yoyo nikira na mwagi kahora ndakai ena futikaba
Asa ndari nayo. Ona ndokite. Nĩahĩtũka. Mũndũ akaragia magaca mũruta mũndũ. Ngaria maĩrĩkũ. Tiga tũkĩteithũra, tiga gwĩkĩrĩra ndeto ciene. Tondũ rĩu ona nginga twangĩhika kũ. Ndĩrĩ ndamenya ndanaigua. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Reke njũrie kĩũria na nita. Reke njũrie kĩũria. Ũngĩciara mwana mũthũngũ na mũthũmeguo nĩ mũirũ rĩ, ũngĩtuĩka atĩ. No niĩ tabaka nĩ kĩmũndũ kĩrĩa kĩũraga Kinagari kĩna vinya Kinagari nĩ mahirĩna na mwana ũyũ. Exactly. Ũrĩkũ? Ũrĩa wa iratũ? Mũgũrũkiro ũrĩa ũgũtaga kĩrĩa. Komera yũkanagia takataka gũkũ. Harĩa kĩrĩa. Kinaga tarora ũgina copyright. Mũndũ ũcio ũrĩ gũkũ. Kabacaria marĩa ndaciarire mwana ũyũ tĩndĩ kĩmũndũ kĩu kĩrĩa yumĩririe. Kugeria kĩ mwarĩ na kĩombere. No kũria atĩrĩrĩ. Kotaigua thaha ko nĩ ũkĩũĩ. Ona nĩ ndamenyire ona tukĩoyana rĩ. Hakiagire kangĩ nĩkĩ? Ndoria atĩrĩrĩ. Wagethatire wakenyuire njohi. Kũnyua njohi. Kombe. Gacaru ndoria atĩrĩrĩ Wandahuhu na haida kitu twĩtike serious handũ haha. Mwana mũngĩmũ mũnyitĩra mũgũnda rĩ. Nĩngũmũtĩra kora mũrĩikara. Ona rĩu no ngũgũterũrania. Ngoja no ngũgũterũrania. Okai mũtige. Abai no ngũmũterũrania. Nĩma tiwa wake no rĩrĩ. Nathi gwaturanga ngũnyendie. Nĩgo mathi. Nĩ gũkũrehera tũmwe twa kũruga. No. Tinyo ndrera. No ndrera. No ndĩrauga ũũ. Na mũthikĩrĩrie wega. Ndoka ndakora mũtathimĩire kamũgũnda kau ũguo. Twakwĩrwo ciagũre harĩa ũkwenda baba witũ. Na ndithie baba wanyu naigua ndĩ mwanake mũnini. Naigua. No ũrĩa maica maningĩte ngakorwo ndĩna ũthiũ wa mũndũ mũkũrũ. Ndũgacite baba wanyu rĩngĩ naigua. Niĩ ndirĩ baba wanyu. Akĩũkire mwana wake. Kira. We, ndĩrauga atĩrĩrĩ, Mzai, nathi gwaturanga ngũ. Mathĩ nĩgũkũrehera tũnini, icio ingĩ igwo ndĩrendia. Naigua, na ndĩratema mĩtĩ igana? Ithatũ. Mathaa maigana? Temena. Ndĩratema ithatũ. Ũtaraigua. Ũranjĩra ũrĩa ngwĩka? Ndĩraigua nĩkĩ? Ngĩũka Mzai. Ũgũkora haha. Ũkũmenya rĩtwa waigua nĩ kuuga atĩa. Kũmenya ndona ciara kĩana. Nĩ ũkũndehera tũmĩtĩ twĩrĩ. Kwanza nĩ ndarora inyuĩ. Thaa ici ndũkũrwo Nĩ burati. na nĩ maimio ũrĩa ũcio na mũthingiro matiwani. No nginya rĩhane benjũ ta rĩrĩ. Te benjũ. Ndĩtingĩhiana. Ndirakenda tondũ rĩrĩ manĩire Ndĩkũmuona atĩa? Ata rĩu rĩ. Ke mũgũnda nĩ ngũmũtigĩra. Ngoja. Apothia gũthime mũciĩ. Wandahuhu ndũgathiĩ. Wandahuhu ya nguo. Ona ũtaumĩte haha. Kana nĩegũkĩra kana negũthiĩ kana ndegũthiĩ. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Mwana ũyũ no kono waku kati waku rĩ. Ũkarutwo matongo nũ. Ndigakona mo. Ndake. Kogo ndũgakũra matongo ti magũka gũkũ kĩrimũ gĩkĩ. Ũyũ ũrĩ handũ acoke Ngai ngatho. Nguonete he ũndũ ndamũhĩngĩcire ngĩhika narĩo. Ũyũ ndaciaraga. Na ko ndĩnjangirire ingĩiyũrĩtie ciana haha. Ũngĩmenya tũrenda tuona nja. Aya. Takao. Ndigũkwĩra. Thiĩ kũu. No atĩrĩrĩ Wandahuhu. Nĩkĩanjia kwĩiga. Tũciaraga. Apotie. Kũika ka mũtumia ũrĩa ũthĩaga harĩa etagwo Tiga tikiumburano. Rora kaniũrũ Nginya white. ya white. Atĩrĩrĩ Wandahuhu ĩka Ngire atĩrĩrĩ. okuhe. Niĩ ndĩ haha ngũkĩte haha gacaru. Niĩ na ngũkĩte haha gũcokanĩrĩria. Ĩka atĩrĩrĩ. Tiga gũtuĩka ta mũthuri kĩhĩ kana mũthuri mũkĩgu. Mwana no arera nĩma. Aigana. Wagĩte mwana tũtirega tũhorerie mwana. Na ciana na Ndĩrarera ndaimono teo. Ĩkaiya atĩrĩrĩ. Ĩkaiya atĩrĩrĩ. Ona bie. Mũgaĩre. Gũkũ nĩ Kaya rĩrĩa wahikĩte gũkũ. Ngai na koma Israeli ndio mũkagũthũkĩria mũciĩ. Shaitani ici. Aya. Ndona. Kwega sana. Mahiaraine na mũrũwe. Mũgũkagũtĩra bara kana gwatikia mwaki. Shaitani ici. Niĩ gũkũ nĩndehenjeire. Kwa wakoi wa gĩthĩi. Ngũi Ngai. Kaya magũrũ kakai ũhoro ũmenyekaga atĩa. Ini nĩ mama kĩtĩkia Wandahuhu. Reke athi. Ũka ndĩmũiguithie wega. Twendie tũthiĩ. Ndaugire atĩa? Nĩũkũwerire? Atĩndũĩ. Nĩndikũrire gũkũ korwo ũtarĩ gũkũ.
Tito ko itare goko. No jerira ri. Nini njugire. Ngora itare goko niki gwakwa. Ukukijirite ri wa. Awe jeherie ki urajeheria we. We thenga. Ndiko nyonyete kana niki we mutumia uyu. Urajira ukunjirite atia ndura ndikura. Reke ndike kwira mboco ici we tia kungia hakiri we. Inde kuthiaga. Ndugithie. Urare mucemanio ni tutiririe urenda atia? Ndugithie mucemanio ungi. Tithi mucemanio ungi umia mucemanio ungi. To niki kirakugia we? Niki urenda guko niki urenda kwendia ni nguku ciakwa? Kadenda kwendia kindu. Tareke ure mboco ciakwa ni. Niki uranjira thie? Mbeca. Ki? Ngithi kurenda thie. Kae hari mbeca ndiraka ati. Niki kiuru kae murwaru. Thira kuria guthiaga basi. Thithi kuria guthiaga. Ku? Na ku nyumba. Tono niki kinyumba. Nguhuraga mboco ici na uranja thi nyumba. Na no gututire. Ne ndugwitwara. Muthuri we na mutwe mwega niki kirakugia we. Thi kuria urathi. Ure mboco ciakwa ni. Maundu matarĩ na kũrĩa marĩ atĩ thi kũrĩa ndĩra ena yuyu haya atĩrĩrĩ we to wĩrute hau wĩrute hau okorwo ndũrĩ mũrwaru ũka rũke haha kuja pande hii rũke na gũkũ mũirĩtu nĩkĩ nĩũgoka ukana gukura kukura ndegeki urira haha uthiete uguo toka haha urira haha uthiete uguo wewe kate hau we kada ko wano jago ko toka haha kayo jago chapa utia kora wanda udoke Ajerire ni wakuire. Oh gai Ajerire mwathani kaire tutarugama haha niko kwara muti uyu yani we urenda unjire na gitio kinene ituhire gitio tia kura ndira kura ni ndihura rika riaku ni uratumia maikikie miaka twajira atirire kairetu yani nie nawe wo mutumia ni wakuire ndakuire ona tindi murarie nake ona ni ndimenya kana kwika ndura muoyo wenda unjire muiru wakwa ni ajije mutumia uga kanasa kana we ghost hihi gai ni yani ukagora gwakwa gai nikio ndirewona mana mathi kuria ndirathie ni ngioka guku kuga guku uigire bedroom yakwa yani ukigira bedroom ino yakwa ukome fiu muthenya bari gikaire tuko yagira bata ukoyana muthuri na mana motare wari kare yaku ni kuga guku gotite mundu kaire tu ukoyana muthuri ta wari kai ni kai mama gai kai gai umuturia gua atia ma uduru cia gua atia ka fede uka gwika muthenya ri tuigire nyumba iria muthenya riwa ri arite Wandahuhu ukarehe ni wajira njoke nyumba muthenya ni wajira kwenda kunywa mai no ukagatwara thaa 8 gugikia we utinda hau gitini ukena television kwenda kunywa mai ukarehe kwa mundu mucio kwa kurehe wabirie mitugo no nginya ri wabirie mitugo no nginya ri tajira atiriri ni mitugo yako gwika gwako kwaria Wandahuhu atiriri acha muthenya bari gici no ti uguo reciria hapana reke ngurira kuma o ti moici o ti moici nema reke ngurira kuma atia ndukiambia urekie muti ndekie muti wake riu ri urona na dikwenda waje kunienjoi haha riu ri urona ndina message ndenda atiriri ndinona wena message ta macio oka kurehe muingira nema ni turatigania nawe ndirathie tucoke nyumba twacoka nyumba thaa ici mimi na wewe saa iko nyumba sawa hakuna shida niĩ ri ndongĩũka na haha ri mũirĩtu ũcio anjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda kũnyua maĩ Eno wajira horo mani no gukuohera akiri mana niyo ma hau hatiri oma tondu wa riri ndamwira atiriri urenda kunyua mai ingi utwara gwakwa unywe mai marutana nake ku stage ni ukaruta o mundu we uri thia stage wona andu manyotete ni mai ukamarehe gwaku kunyota niki ndamuria atiriri we sure auga mai gwakwa ri mutumia ri ndekuo ndugwitigira guthi kunyua mai gwakwa ni marende turi kuranjira anjira ndamwira atiriri tuthie nie no nguthie kugutagiria mai no ndakora kwina kiria ri ndakora kwina hengui hau itendete andu ukawihithia ni weta ngui
Acha riu ngumurite mutumia ndari ku. Tabe onjere atiriri. Mundu uranywa mai na nikindona biu ni kuhe ni uranywa. Mundu uranywa mai no ke ahithe ha ngoini ta mu. Ndamwira atiriri kwinguyite na kuona andu. Kau igaitu no ngangire kau kau. Eno ngui no ngimithenjera ginya. Ngui we ndikuminaga ngui nini. Nguminaga riri menye kana mundu wena hadafu na meciria make makunywa mai ma gwika ati. Yani arumene metikirie biko henagia atumia. Undu ndiona obiu na maitho. Undu ndiona ona maitho. Thiiri ndamwira atiriri. Umeneire ki? Kabe tugithio niki ndekire. Hagukumenari. Twameneire kina ndetha baga. Mama. Ungirikana biu ndona titadi kana ta hwendira rotaga ngauga irabu. Nagitumi kia undehere mutumia maitho-ini ri irabu mina ni unyendete ri. Si hata mimi ndiona shidwa. Tuthi tukarue. Ndie tutirathi kurwa tondu riri. Wa mbere ndie ndikumurehaga ati niguo atihithe haha. Riu no maka uhorerie tuthie. Murehaga niguo riri. Unegere ngiri. Irabu. Ondo na henia bibi. Niko hegi. Mukunengeraga ngiri yaku. Tuthie ubatika na hiyo ngiri rani. Oh, Carol, I am but a fool. Darling, I love you. Though you treat me cruel, you hate me, and you make me cry. I don't hate you. But if you leave me, I will surely die. Do you call me the Jagore Mone Goma? Actually, you look 14. I'm just 17. You need to purchase me a car. Did I tell you? The moment I saw you, Nagiuna at least the Kamea Kona Kusia Gushania. Do you know what I decided? That I decided give me a month or two. Yeah. Kirakona Kiori. The two year code that we wrote that they give an alone. No, no, where Kirashia gold. Did you import this one? How many talk about it? It is a gift. From Darina, friend of mine, told Taravira Nake, a business partner, who is Israeli. Actually, no, I don't know with a area. Now, okay, the DC. Really good, the DC. You need to take me there. The DC, you can swim, the dog is sink. I'll take you there. Nina ndĩreciria njorwo tattoo yaku rĩ. Harĩa tũkinyanĩtie ũguo. Hai. Tattoo yaku haha. Oh my. Tattoo yakwa. Arabu. Nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nowe rĩu waingĩra nginya thakame yaku thĩinĩ. Niĩ ona hatarĩ tattoo. Your face is implanted in my heart. You know that? Na uria ndauga ri tigane tari uguo ri ni maundu maya ma kuhithaga guku ri na kina kiri. My wife did that baby. Yenda akome our doctor. Alvi me and you and I will be together forever again. You and I will be together forever again. You and I, Carol, you and I will sing good love songs to the end. Wagui. Okay, what's wrong? Do you know who is this? Unajua ni nani? Keti. Ebu Keti na uniachilie. Niko kulinga. Ndio ikae. Ebu Keti chini hapo. Maduko meketi. Maduko meketi. Nonsense. Nini wewe? Wewe mzee unajua ni nani? Can you shut up? Ebu nyamaza. Nasema unyamaze. Wewe mzee. Wewe mzee. Unajua ni nani? Keti hapo. Keti hapo mzee. Keti hapo mzee. Unajua ni nani? Unataka nichukue? Do you know who is this? Nataka nichukue kitu. Who is he?
Huyu nani? Unauliza huyu nani mzee na nimepoteza bibi yangu wewe. Unasema ni huyu nani nimepoteza bibi yangu wewe. Kitu, hebu na kitu kidogo hapa. Kuja hapa. Hebu na kitu kidogo hapa. Ni wewe nakwambia ukuje hapa. Nakwambia ukuje hapa. Can you come here? Wishi. Can you come here? Wishi hapa. Keti hapa, keti mali niwapata. Ndio kulia trele. Hebu angalia huyu mtu. Look at this man. Rora mudhuri huyo. Angalia baba. Mudhuri wa harikare yangu kawaku. Hebu niambe. Okay, sawa, ni sawa. Goria trele. What is he better in than I am? Nikita kuheaga. Ni unaona ile siada? Sia mwele. What are you looking from this old man? Monica nikio ukura kwa mudhuri huyo. Kwani wewe unakuaga na sile jina ni nini? What is it? Nikuuliza aje, hii ni pombe ama ni nini? Hii ni maratina hii? Mnakunywa? Ilo ni ndoe. Hebu mzee nyama, nitakukonga mzee, kukuhura. Ngoja. Kukuhura takalingalinga takira keti hapa. Kuna kitu ambaye sijui. Kitu gani? Huyu nani? Kabisa sasa. Huyu ni bibi yangu. Wewe ni mtumia wako. Ehe, ni ndimu yako ndio mtumia. Bas. Wewe. Hebu takade hao mudhuri. Are you somebody's wife? Ndira kumenya atiriri. No, huyu ni mtumia, huyu ni mzee wako. Kaile tukai kani chini. Mimi ni judge. Demokrasia. Mimi ni lawyer. Chini. Hebu keti mzee. I'm sorry. Keti. Demokrasia. Nori kana ngikuikia ginya mamu anyumekera kanyumba kadoro. Ngimakira kanyumba kabao. Tukarerie mushie. Na kwambia unyamaze. Mutitige guthukia maundu. Jetai mamu. Jetai madam. Thikiriria. Sikiza hapa. Tonojo hili. Tonojo keti hapo mzee. Nitakuuliza nini kwa mdhuri? Unanijua. Huyu ananijua vizuri. Wewe negoe. Na anajua mimi si mtata. Wewe mtumia wako titigwa. Neguo. Ona kana mudhuri murata witu wa itura. Na niyo ndiye mitugo mimi. Era mutumia. Wewe ndio mitugo miuru. Nikio mukwena na nayo. Riu ndore niyo aria ena guhaha mwega. Ati nie mimi niko kasi. Mbese yanyu ndina cio haha ciothe. Kana ni muruti orume tigana thimu yakwa. Kana ni muruti orume kana mutiruti orume. Ndikira MAKOTHE ha. Dikiria mzee. Mathikiria wega. Toni no nguringie ngurage. Urajuragira kile. Era mutumia kwa hogwo. Ate mutumia hapa. Era muthura kwa hogwo. Hai. Kana uthie. Nani muraeria guo? Now listen here. Ebukta kira. Listen here mzee. Wewe ni mutumia wakwa. Kira. Mzee gokuringa. Bathi ko mwana. Mzee ko wewe. Wewe unurandika kile ndiye mundu. Ndio anike. Hebu keti hapa Monica. Hebu sit down here. Nani gokuringa oruwe? Fuata maneno. Mzee kira. Mimi sitatoa. Mzee kira. Yako kwako. Umesikia? Mzee kira. Ani wandakaria. Wewe menya ni kule shida. Ndio kuringa ni ngari. Ni kule watho. Toi. Mzee nakula. Me I don't know. Kaluka mbakia. Na kwambia ukae chini hapa. Ujue kwa wikale vya hogwo. Na ndikakugire one. The mistake is your wife. The mistake is my wife. Goria tiri, why didn't you do investigation? Umenye kana mtu mwingine. Investigation, do I investigate love? Did you investigate? Oh, so you love her. No, you really love her. You really love her. You really love her. But still, unampenda. But still, you will not kill what she feels. What does she feel? Kuja Monica, aska. Kuja hapa kisichana wewe. Keti hapo. Keti hapo. Nakuuliza what do you feel? Hebu nyamaza. No. Kama leo gokolinga omera juire wewe. Ndi uko hedi I know. Kije kera weke huko. Nakuuliza aje, what do you feel? Unaigwa atia? What did you tell me? Mbona mko na yeye? Kwanza kwa barabara. Mzee kwani unilidanganya? Mzee ndio kulia tiriri. Wa nilie kiwe. Kila mzae. Your wife kila akamutamure. Mwera wina ngari niguo. Kairumu ciagire gorwo atia mzai gukumuraka ngari na ni bara mbere ya ndu serious kairumu reke ngorie ndijagete kumutwara rumuni because I thought she was a free woman. Ai mundu kikimutwaria kwa kurigi kumutwara waku niki mzai. No, I'm not free. Mzai not my this is my wife. Wewe unasikia respect kihara yako. No, huyu ni bibi yangu. My mistake. Twende home tuongee. Nawe. Wewe na wewe. Unaona kama bisi social media. Hii kazi yangu. Nitapeleka kwa kuvuta maidho. Wewe nawe. Hata na kwako huko. Nenda huko. Na bibi yako. Hii ni kazi yangu na itafanya. Usikize. Alafu usikize. Uikwe. Iwedwe. Waria uikwe. Isemwe yako hau ndio kiria. Na nitakwenda tele. Oh, ndio yako na niguo ndeagira. Utafanya nini? Ndio ukiona. Bas. Utadili na my lawyer. Utadili na my lawyer. Mimi ndio haya. Mimi mwenyewe. Wewe ni watauga. Malikia yote, halakia.
Niki urauga uga yo ni wera wakwa niguo ndiagi. Ndakwira maundu ri. Maundu mathia pole pole. That's true. Idi uramenya gukura thie ikuretwo ndu. Minnesota. Minnesota. Minnesota daddy. Oh, Nimesota nikuga nduri kindu. Oh nakayo. oh Minnesota. Yes. Radi mwana jigwa ikuga Minnesota. Nduga cia riu nikuo ku. Ndikuo ndirathie daddy. Ni reke ndimwire Wandahuhu. Akorwo kuri undu Ngai anjikira. Ni mwana uyu guti. Kuona. Ni hoeire. Iyo green Ciana card. ici ciana ona kuma riria anjiri ati ni areka ati gakuragia atiriri no muci gwitu gutaga kiuma kamundu Mama. Ngai tuigue ke murimo Ndareke ngwire. Riu ndiukando ndo ririkane uyu. Ndiu ari muiritu ri. Ndiu niguo ndimuhenia ingire ndamurite njumite kiria. Ndakwiraga njumite kubicauri. America. Nari kundita ndathie. Ngai. no kiigua. Na ngingira box. Riu ri we ndiwe wa ngande we ndagithondeka ngande. Njumite ngiba ima mutu-ini daddy. No ni gani gukihenia kihena nagi. Endaga riu onete tata nginyigiria box. Riu reke ngwire. Na ni wona riu wona akinya kuu ri. Sie ni citizen wa uko sasa. Huyu ni citizen. Riu ri ucio ni atiriri. Riu no unjite kana wite baba guo. Mundu ni aheagwo opportunity ya kuinvite. Nile nigoka mbere. Eke nguonie. Thiaga atiri America. Riu ningitwo ri. Ni ndathi gwitwo. Ndo nie ndingiri ucanuka gukira. Kongira? Riu ri. Ndaingira ri. Ndi ni ngucanuka na njarie kiria citizen. Niguo mamioke. Citizen ri. Riu guka kugu ni kiria citizen. Ona ni gikibeo citizen ngigita muthuri wakwa. Riu ri ni ona dress ira atiriri ni ndirona kata ndi muyangi. Ndiro maregete ni gukwira kuu. Anyway, that Minnesota. Kando na maciuma ni tubati gwita riri igongona kuragi ukuo. Uratangathirwo ira. Uri aratangathira uga ni megwika ndu amahoya. By the way ni tene. Yama. No niguo ndiugaga atiriri apart from riu mahoya macio meguka ri riu to tugethe ona pasta ona after momo thiri gugiukona tutiguthondeka nake no muhaka reke ngwire we mwenyewe wihoere karibu ino ginya mzuri ile meguikarira kuni jekire nene jambo ima karibu unagenda kugeithie nda kungwatia ndingi yugera gete ikathe mama ito urangeire twatinda nawe kadrali kana itali mwaka ithagio rimwe thank you ni muganda ithagio rimwe thank you ni murerirwo no ni tuwe undu wa muci ithe tikuthi arathigiri ona turara na atiriri tutitware kiria twibangite na kioi turacenya na mbeca turaia au cia kiama no wiki ino turara na atiriri mwana ndangigithio boy ni ekonora mwana akana wakaigana tawe reke athie reke ndimwire athiete ona niguo ngumeraga atiriri mena baba wao kuhoya ni hoire mwana uyu kuma ria njire ati ni aringiuria green card iyo indi hoete mahoya ni ndawa ni ndutete magongona congrats thank you ma thank you ma yes na reke ndimwire ni ukuona uguo muthiaga mama ndio ni wetagwo akari muru wa kihoto ino yathire na kuathie ndio kani dawa kinywe kani agacokio guko we no igwa we gishuhi no kwanja wathie ku mwana keri wimenyerere muno ndukanore ana ne kuhikio ni athu kio kana maundu maritu no anje kurehe maundu matari mega mbere ya mwana ndeko ndeke mwana ni gutarwo ono ngikinora ri kuu ni gukorwo na kanitha nyingi muno ndukaume kanitha ri ate ya buceri kira we nduranyita kindu ndukaume mitugo-ini ri urereirwo nayo gicagi giki ya kanitha ndagathi gucambiria gicagi kuria kwanira muno wi kwene gacaini ni kiambiriria ni ona ta muraigua gacarura ni wambiriria utondu maundu mothe mukana kunora
Ndä sorry turwo nä å ndå wa må ka rä u nä atetwo nä må thuri we ona nä ndirä ndakirita maka rä u mwenda kuga ndä må tungu rä rä kuga tåga ä ningä rä we ndå rä må noru njira å cå ona Kamau gä atä rä rä we rä we ndå rä no nä må tumia må noru nä gå tungu ndauga ndakanore kå rä andå angä manoraga å å guo ta kä rimå kåndå nä ta ngå no gå tunguha rä gå tunguha nä kå nä kå korwo rä rä ndå rä må hä ndawa yaku ä njå ragaga ngathira å ona rä cäpu tiga å guo må thuri wakwa arä kå mä atä rä rä ithuä ona tå tirä ikara ithuä tiragera harä a horä a kä heo kä rä a tå kå gå rä te kä heo nä kä ega mbotige kå ruta kä heo kä heo gä kiumaga atarä nginya gacai tirä ikara ma tä kauma na tirä kä ikara gå tirä kä ndå tå ramå he må nengere tokä rwo må nengere angä rä gä heo tå nä kå heo tahä te gå kå tå tirä twauma tå tarä kä ndå tå tanyuä ona nä kwa twä na haraka twä no må rugaga baba itå Ngenagia kai undeheire nginya tha kai kå u ndå gathiä gå te mbaå teika ai nä thaka tå raugire atä rä rä å kå ndigä ra gå tirä kä we å tigä ro tha ya wanja mwana ndå kagerie kwä gerie no ikara thä haha wohe wega wä ohe wä ohe wega karathi rä u rä sit down ndeka atä nä u rä nä å horo gå thira iya å hatha wega nä å kå nyihia må kanda nyihia tå må thiä nä tå thiä nä gå te mbaå nä tå kwaria ebu twä hamwe ndå gathiä gå te mbaå cia rä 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 u aca nä ingä ra tha ä no kaå ndå tha ä no rä må rathimä re ngai tatimä gå itiga kwä geria we nä å kå gå ra yaku tia kå geria tha ya mwana ndå kä ramä gerie tha ä no rä twarehe ya rä rä nä ambia mä ikä må ko nä agwä kä ra madae ambia mä ikä madae na må ndå agä aca ingäikara nayo tige ngå hä å horo naä nä å rehe må no akä yaku tha ä no twamå rehera ya rä tarä kä heo kå rä arä må ndå athiaga ĩgathiå rå rå kanwo ona atä gå kå kwä må thenya rä kå rä å night nä waigua na kä ndå kä rä a kä ngä gå tå ma na tondå ndiamenya kana nä gå korwo na tå beca nä gå tå ronire na må tumia å mwe nä twä kä atä rä tå rona atä rä rä tå thiä Kĩndũ kĩrĩa- tå cokere haha nä å ndå wa harä må rimå koja kä ndå kä reke tuge gä tå mi gä a thaa kä ndå wa å guo mbira mana nä ndå gathiä gå te mbaå cia mathaa Gũceragĩrwo. kå gå rå ka na ndikwenda å gacoka gå kå å tenyitä ire må riå å hena maecani å rä a wakwa rä u rä tå rona tå kå gå rä tå gå re thaa nä ndå wa kå iga mahinda noguo nä må no na mathaa må ndå endaga gå ikara arä macaa tarä u nyonaga atä rä rä nä wona mwarä wa å rä a tanyå ndirä ndagatha mwarä wa agicu nawe ndũgĩkorwo wĩ on time tå kä rä caparä mwarä wa agicu tå kä rä ithuä caparä anjä ra atä ningo marethamba må kä rä a nä gå thiä nä gå thiä marathiä marathiä wä ra ra the different hours twaga kuonana rä ngä rä thabarä njega nä tå kå mumagaria nä tå gå coke ndå rä hakiri nä kä tå tigå cokera gå kå nä tå kwaria i ndä guo na nä gä thakä gai ebu inaonekana nä mageria tumia acio ndirehe thaa yakwa nä kä nä kä gä cå ndå rä igå rugarä gä cå tåraigua atä tåraria nä må tå nä ruta gä cå gä cå hinga thaa wega etikango hinga thaka no kä rute tha ndå kambe kå mä thå kia mbå rute nä rathå ka we nä gwä ka atä nä kå mä thå nä kä å reka ngai nä nä kä kå rathiä na mbere no wanduta igoti kä nä wakå ta igoti ibatiä haiya ndandiri thaa yakwa ningä ina nä thaka we hinga wega Nä å kä uhinge hinge wega wega nawe nä kä
waruta magoti ugacoka guturia no waruta magoti riu ri nauga wathie ri Icuhi nikurathi wathiku tutakereketie kwaria nawe ikaria maguru a we uka haya uka toka karathi niki uyu niki gicuhi wetere muhutia ni aroka ukambe guthie turahoya niturahoya muhutia ni turamba kuhoya ndukambe guthie arenda gucoka na nyumba kati ni gicuhi niki Nigisi wa cia janiki niki Gĩkĩ kĩratũ gĩakwa kĩrĩa thiaga nakĩo cukuru. Cukuru. Gicuhi nduikare Niki umana niki wathie ati hey gicuhi ukahaha we ithĩ ndiakũra gwata nĩ ũkagwĩka atĩ we about we nĩkĩ ũreka nĩkĩ gicuhi wadani niki I don't know. what has happened We nĩkĩ umana gũkũ uma wetere bana hapa ukahaha Ikathi what is wrong nira kule kindu kuna tena hena kathina ni urugari niki urugari waki riu kana to agitwara kana abati atia we asa we yakuruta buo toria we iraũria moke tumunyite iraũria moke ũno anyitirwo twara thibitarĩ agasarire ira andũ aya ira neighbors moke we nĩ akwĩhati ira neighbors moke na neighbor moke we toka ora gicuhi ambeija kaundu na tutiramenya ni ate kwathie we ukiuraga tondu na twecira guthie mutwara thibitari mnaona sasa uko sawa ai na thina ijaga heya we ngai magogo diaku niki ko nake agikarire ate ngai we mwathani gasaru ira andũ ona ko nĩ neighbors neighbors moke moke ho uka we ona kinduke mwana nĩ arwarire tumo haha ambeire ninge gwika mitugo yo agacaru nĩ mauma haha Ndigirai. eta gicuhi Gicuhi In Jesus name. Tulia. Tulia. gicuhi Tulia. Abu nini na imeendelea? hatujui isisi nilikuwa tutoguikarite o haha auria no moka haha no aligia moka haha kumugira kwa heri awaligia kumugira kwa heri ona mamuhe gift yake riu ri mamuhe gift ya theo mamuhe gift riu ri o mathie riu ri mwanake ri tuona mathie uguo ri Tabeti hanini? Mbere ya then nio moka nayo. Nio moka nayo Akohana gatabele. Ila umana problem. No ndwere nga tigo kiria. Sia naenda. Ati horo wa kuria. Maundu mamwe ni makiro. Usinichezeshe. Ni spiritual. We tukahutie. No reke. Ndirathi nduramenyira kurite ni arathi ngirika. Nduragweteithio guo. Reke twambe tuhoe. We kinathia. Reke twambe tu ndiramenya thina no guo ndamuria. Thina uri haha. Thina uri haha. Maundu macio makire ari. Na nigetha mwetekie ni. Ndamwira ni spiritual. This is very spiritual. Na maundu mani mo ni tuwi ura guthia na mbere. Ona. Na maundu magwate maundu ma kiroho matingimenya kana mundu wake. Thikira raiga. Wenda kuga ati ni problem. Ino niyo.
atumia cio nä arata aya nä gå gä kå yoro nä ngå må hä horo Wandahuhu Urona ki na mahoya ndenda muone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ambĩtie aheo thayũ tathikĩrĩria one na rĩrĩ Na by the way, na mbeyo nĩ ndekĩra ĩrĩ ndekĩra ndaigua ta ndĩ stroke mamu ikara thĩ hau mamu gũthiĩ ikara thĩ hau ndekĩra thaa hanini ndutire nguo ikara thĩ icio ikara thĩ nĩndiamwĩra mamu nĩ gĩko tadi muona tani urenda kuga atiriri. Maundu mothe atiga ndigwo nugite ati tatwire ndiramwĩra atiriri na niguo nikio njiraga andu kanitha ngamwĩra ati menyere maandiko ati ngomokire ari murakaru na ndokire akuhe thayo okire athukangie okire kuraga kuiya na gweka na kunuha kai kunuha kuriku undu uria ungi ni atiriri arata othe monanagia tari arata tiki yarata mwana kwithi ndathi yako Minnesota ile gutikemenyekete iyo ke maguku tike mumba gokoretwo aya ti arata acio tondu uruga makwenda matirenda mwana kio kiate athie mwanyita kai waigua atia kithi na riri reke nigetha agie na thayo ri ino ndikumunengera ino iri moko-ini makwa reke awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndirathukangia wira wothe wa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu ndathukangia wira wothe wa ngoma uria ukubangitwo iguru mwanake uyu gicui thiini wa ritwa ria Jesu na ndagwa kumanagia na ndagika ino maundu make ni mega ni aguthie murimo na ni akugacira na ni agutwika ona wa gutwika wa guthie na mbere na gutire mundu kurugamia undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu ndathukangia wira ucio na twahora tugicokagia ngatho amen haleluya uko sawa sasa riu ri koguo ihoyo ciothe tikoragwo irĩ njega riu githikiririe na nyuna iruha nyuna iruha na ni to ni pastor ari kumakia wa makia ati atumia ni arata akwa tuturie turiranagira mutu mureaga hamwe muthiaga ciama hamwe kana tiguo yes no thiini wao tiara mena riri mena citani tondu riri ni araigua uiru andu ao mati ana ciana cia utikite ate roho wa uiru itithie one roho wake wa uiru na reke ngwire ngoma guti mundu atangihuthira o athuthagira nginya arata toguo riu mwana tondu riu ri nyamu ino ritwaritwo ki etwaritwo riu giki uria gugwika riu uria guguthiaga ri to tha eno tu aca giki ni kigongona kia ngoma gikuhanda gukundu kuri guku nigetha no uyu ri aga guthie ri maundu mothe ma nyumba ino mekate mahigicane ni kuninwo moko ninabo no Ngai ni mwega Ngai ni mwega we tatiga heka udeciri abotie yale atumia moki na uiki ati andu acio tukundiru nao perpendicular abotie ndio na waligia kundiru na ate ni nginya haro ya mundu asa yale maroka hari maroka eule ejeri asa dukuma bara yake roho ndekereria wira ucio kiroho kirikumayo ndukiria mwana ndungihotana kiure ni atiriri ona tika bakukitwara mundu kwa polisi ndungituhotana na mwiri thikiriria ngire no njire mundu na banga nona tondu riri ona ni kuhuthika marahuthika hari na roho akihuthikana nio maretha roho rera ini matirake uthio ini akwira ngomoka akuraga kuno na gwikate na kuiya kai waguruka gitirifu ukuigwa guriku Minnesota no riu ni uri sawa riu uri sawa riu ni mwanyita ni mwigwa ite jwa damu guthie ni urathie ni guthie na guthie no ino nayo ri mandiko matwiraga atiriri igongona ciothe cikete cimomorwo cia ngoma vuja kitu cimomorwo na cihoroke riu ino nguthie nayo thie ndimicine ichomwe kabisa o ni kigongo to ndametiga guku ri
Ndi kurehe kaundu. Angiriguo. Andu acio aku umakanie guku ndikamone. Ndamona guku bugari tukwihumba imwe nao. Roho kana hatari roho. Maroho macio ri ona matingitwo roho. Macio ni daimono. Ni daimono kana hatari. Nie ni mundu guceraga mundu. Nie ni guceraga mundu twaro. Ndugeke ugo Wandahuhu tondu na uru weka ugo nawe ri. Hati ukona tofauti nao. Ona gukorwo kehũthĩrwo nĩ ngoma woraga mũndũ. Andũ a ũiru tamenya nĩ aingĩ pastor. Andũ a ũiru nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. No ũmenye nĩ ngoma ũrĩ handũ harĩkũ. Ũrĩ thutha wa ũhoro ũcio. Manyarire mwana. Nĩ shetani tu. Rĩu rĩ we nĩ ũkũ kana pastor. Hari kaundu ona we tariu ri. Tabotie. Ora ari kĩrĩa ndenda kwamba kũria. Toria. Njĩra atĩrĩrĩ. Ona rĩu gatagatĩ ka rĩu. Na nginya kathire ni urona ta turabatara ku entertain andu guku thina ni riri thina ona ti ku entertain thina ni inyue mukuru mwikite atia ni uguo kuhanika ona inyue hari kanya kariho na munjukirie wega mandiko maguga atiriri ungihingura murango ri komaneka atia ko na inyue ta family ri kuri handu muhingurite murango ini no mungihinga murango ucio ona mageria guka haria ndu akwaga kuhoya muno kiuria kingi pastor riu ri haha ni kando ngone kando ndawe mahoya gutuikaga muguo wotukuri haria uikagithio niho ikagi nawe ri utume mahoya andu aya ri ona ko ni gwikwa makue ati unyone kando kana kuwe atia atire ona ona Bible yugaga atiriri thu ciaku ona citendererie njira taru mangioka haha ri tumahoere riu haha ona maguruke aba Wandahuhu hatithiaga uguo tutikaga uguo mandiko matitwirite uguo kwiragwo ngoma kiria muguo waikio tuko haria uikagirio ri no ucokagira turudishe ni ndio ni hamu uthomete no back to the center ti mandiko macio mandiko gwetete urihe uru na wega nayo bau center ni ha mandiko ine ngoma cio cikio igere mweri tuike mugwanja atuma tutumagira ngoma na megwe na njale emwe ukamahorera na njala mugwa tunyitane ha moko tuhoe na maguruke riu hau niho ne ndona haria murango hingukire ni ndona murango haria hingukire wanyu ni hau agikorwo niguo mwekaga hau niho murango hingukire na ngoma ndangireka mumenye ndungi tondu hau niho arokira mwahinga murango ucio umenye uhote kugukuriha wega oru na wega ndobehuragwo na ngoma turambiria haha yes na ndo hatuthiite maita maingi muno riu ri gugitarite maigana no umenye ura ni hatira thate ate thate aka tutiki okay ne thate vai tu kuda thate 5 1 2 3 4 na ura kirato ni 5 6 7 8 9 10 no tukinyia 20 ento uragekira tonini mutukima haha haya gethi tutikiambiririe ningi haha tucokera guku reke thimera ni tondu uru tu ura ma tu kwenderia kindu akathikire nginya yes ni mbeca ciakwa ala 1 2 3 4 5 6 7 8 nona haria kamuti haria kuhandite riu yoka haha neginya ha mwena uri ithu tutigwitarite ona turatara na mwena ura ni 40 waririkana mbeca ndaku nengerete we no nginya tucikore ciganaine haya giki ati niguo ndu turikanie sawa 1 2 ndukiruge ndugaruke ti makinya makwa 4 5 6 7 nduguo wewe sawa ngutarite cigana sawa riu ri tondu niwekaga mathabu ri square root yake kareta niwona mbeca ciakwa ni iragikwo square root ithe tukimenyeri kiria wari ito undu umwe tukio gutara maita me akirio haria iriganite na kire na muti uria ithe tiguo kurathi no me Wandahuhu ona hani ni kuri mbeca icio umenye mbeca ciaku urati no igo aya athuri muriega athuri toka
we waba urute njuire no Ngukwiraga. Uyu he. Atiriri. Ndo ndeke. Ndiraigua ngikoroka uguo. Andu ni maugaga uguo. Ha ni heragwo uguo. Ha. Ni heragwo ati kiria no hagie maguta. Riu ri. Kamukire mugunda matai na theci. Muthe, niki kiuri. Ya ni heragwo no hagie riri. Ati maguta. Ni he mundu ungi wokite gutega huko guku wi. Mari no. Ono akugwe ne utega huko karihi atia. Utega huko ciake gwate hu. Augite atiriri handu ha no hagie kindu ta Kanda hu kariki. No, ndirona gathuria kage katiriri. Wo. Riu Niki mura de kai huko ci haha. Mwira guku ri. Maguta no gakwara buku kora. We no ta ndo njui. Ukoro we muthuri wako no ko ndo njui. Ni ni mutumia wake. Na riu ri. Ikiriria. Ni ndia. Yo so awika maundu itari. Uramuheire wira gutega huko wa wira uriku. Ki wira gutega huko. Niki? Giki ni githimi. Yes. Ni mbeca ciakwa. Yakura maguta. Cia ndwi. Mafuta. Ari nacio. Muke nenda kwe. Ajeriria ndikamakene kai. Tedwe. Okay. Ndamurandurie mbeca kinjira. No mwarije no ria ne kwaragiria. Kagure. No kuhurire thimu. Taboti atero gate we. Ni mbeca ciakwa ndino. Ngiri magana maigana. Ikiriria. Akinjira atiriri. Hatiri na thina. Nike mureka. Nike mureka mugunda wakwa. Tukuraga. Wandahuhu arajaturira handu. Twenda wewe. No muratha kana haha. Munacheza na nani? Wewe keke Wandahuhu. Watoro mugunda. Atete. Wekeke Wandahuhu. Ugu ni kugate. Thirio rokira kule mugunda wakwa. Thirio rokira ku. Gukoya ndaro heroro we. Wandahuhu niki? We. Ateke. Wandahuhu urenda kugaya ndi muoyo. Ataugaru he. Buga atiriri hihi. Ataugaru. Ndena thirio waku. We. Ndena thirio waku. Tia kuthorotera gwakwa mugunda. We ni tukurana. Ni Wandahuhu oba. Mama hapa. Kuja hapa. Niye wajiria atia. Guko ni kwa. Thikiriria ngwire. Guko ni gwakwa. Haya, no ndukajarie ciugo itari. Ndena thire. Ndukajarie ciugo itari njega. Thire ni wa. No we gwakwa we hihi. No we gwakwa. Kora tukuta we. Nendere. Na no ndehire. We wacha. Wandahuhu. Usi no amutumia. Ndikwenda wana. Atiriri Wandahuhu tajane ki. Wewe uko na pesa yangu. Tabokire mundurume ne horagira. Na ndukarie ciugo itari njega. Rogama haha. Tondu gwikatia. Ugwikatia. Ohiraihu. Niye. Ohiraihu. Niye. Ndena thirio waku ni gunda kuria. Wandahuhu. Ini kiureka gwakwa mugunda ni gunda kuria ngudi gaka. Ni kiureka gwakwa mugunda. Abu. We. Wandahuhu. Abu sikizani. Ni unaniga. Ni unaniga we. Unanigoka. Wandahuhu kuja hapa. Unanigoka. Tiriri. Take gwire. We. Ndathi gwasi. Iyo ya makirie tamenya ingia kiroko ndiathirite mutwe. Ini ni ndahiuhirio tuwi twatwarwo bavu twaigwo haha ri. Ndiogeri. Nie ndokire kioroti giki na mai me haha nie birika yake ndathigumeire mai. Ngicoka kuririkana ri kumbe kioro kiuma mwena uyu ungi. Ikajua na mutwe uri. Kuriganirwo. Kinya ngiuria atiriri. Mwena uhukite ri. Thuburia ya kioro ikiri mwena uyu ungi. Haya. Rugita. Yani wararira hau nja. Ngwicia kindu marekirite. Ndiraugire ndigũcoka kũmĩkunda. Ini. Haya. Surprise. I love you. Ate? To me. Ũrathuka mũtwe. We tiga ngoma we. Atiriri. Ni matu maya. Thikiriria. No ngwendeka. Ndoka handa inamirira. Arabu kahwa uko uhithite guo guhithite. Uguo niguo gwika matumia maria ni maroka. Maria mahara murimo. Maria matatwendagira wega. Uguo andu magikaga hindi ya kiria. Akiri we riu. Kaya thiguku ni thiguku. Thiguku ino Valentine irakinya. Ucoke unjerera gaciringi unengere matume ta ngoma. Ndenda kumaturithia. Ndumia icira. Ndaigua ni ciroka ri, to ciaku iguka ri. Ndaigua ni ciroka ri. Ndihithe. Uguko umite na kuu. Woigua ni tweyarira haha ri. Uke uhithite kaonjira atiri. Wewe wikara gatagatĩ gacio. Gucete kimwe hau kira kingi haha. Uke unjite surprise, I love you my honey. Ngai ni nguhota. Na mbeca ri unjethera kanyamu. Tiga ngoma. Tini ukuhota. Ndenda citio cakuru. Ndaugire ri mwico. Atumia ucio. Tera vire ya mwico. Ona unjikia ati haha unjikia ati.
Ngai. Acha, hau no kuri uri kuhe kindu. Niko kuriha. Ndukundiha. Umuthi koja ni gwithamba mwiri. Tiga ngoma, maya Ngai haha. Uti umuthi ndana ndithambite. Kitu gani? Ndenda matugu. Uko matiko sawa kinyanga. Haki ya Mungu. Ukona mundu wikio. Taka cia atumia. Atumia cio maturite moragite andu na guku. Cokia na thutha ngoma. Uguo. Nini? Ukojike. Na uturie ruru. Utuoi haha thie. Ya. Tiga urimu. Sawa, nikugeria we. Ndenda no aturithio muthi. Ndukirekethio uguo jikare. Kwa jikare na haha thutha wa muti. Ndikare. Ndo ni gukimona magiu. Iria, ni iroka. Tuithe. Tuithe. Na o make sure no ahebia. Na kuithe na haha. Ni iroka. Ya. Elele falashe usofaya. Esofangelecha afaya. Tavangulvo. Aya yo. Dea jani ko dradaratheria e. Tavangulvo sofaya. Namweke matha igura mwe karibu. Kale magaka ka kwa nyuma. Agora ni harenjwo. Hau thirikari ni raruta wira. Hau ni hekwenjwo. Ndikandikitwo diversion. Niki? Ndona ngari kigerio riri. Tuikara Ndiathira njikare na. asa ikara hiki. Gite giki ati wagujie pesa cia. Ui nduikare thi ni mwe tuikare thi kuzo niteno. We ora kwa nyuma. Niki tukuragia kurikia ri. Ene kwa mwaga gwa guthie serious. Kuthie atia. Ndira ta hendo ndo tubangeire. Ni riri. Ona ndura bangite ndabangite muke. Heka biacara ndenda tuhure. No kado no guo ri nie mundu wakwa wira ni arathire. Ngai. Muri kara wiki. Ndikira musai wa mine. Ni my husband. Mwikara go inywe Okay, ni kwandikirwo ngi. Tego tiga husband. Ocio muthuri. Oyo Ngai. Kawake na acio muthuri. Ukujitete. I love you. Nikujita. Aterere don't Thank you. Oro muthuri wakwa. Utakarete. Ikathe ndakereke ndimwangira riri kindu mutige mwaranga. Asa ikarago kana uri gatiri. Okana guku. Mwethera kanya mumugenyua. Okana hau. Bibi. I love you. Mbarake. Ndwamenya munekinyira rinyo mwiko atia ikara ntai. Ikathe. Yani Wandahuhu ni Valentine. Nyamwe ne ndigaru juice. Kai. Wigwa gate nywe mwakwithirie. Oi poleni sana. Ngai amuohere. Ngai amuonekane. Oi Ngai. Bibi. Yare kuwa wigura twaiguire. Ngai. Na twaiguaga. Gukoro ari moyo no kibeo kuri Ngai. Imane Ngai thengio. Tiga gutucinura ora muthura muku. Ona ere ni uri kuwa wigura thura twaiguaga me kasaru. Tutige gukira hau. Please. Ndugi ni wage. Sasa ni tha ndamuiguira. Ndejo ni muigua kaundu koreke ni muherega ni maheke. Ndukene Ngai hora. Egisia ne ndigaru. Ere juice twenda gwikira ng'ombe. Ya thuka. Nikuo. Tukira juice thuku. Asa mutikunyweyo ni. Wakagora na nitokinywa thuku. Wakagora wakinya sausage. Tatahe kahwa kahana. Riu Nä mutumia wa ndau ona ndeciri ndeuria kwa kunyitwana kai waheo mari atatu kai kuri andu atatu marahea matatu kai ndio turaheago ni baby no menye bra yako nä ratarukire ui kai kindu må rehe kindu. Okay, I love you. I love you too. Ukinyetie wendo hau atiriri reke tukwira ndu kaba guteithia mundu warigia ri mathiana kamangu uyu wa haha thoko-ini nona kabuciri kamangu buchari thuri iyo ndio mathiana yo atiriri tuliga tugakwirira ku ikiriria na pasta wao no muone oh good ndakwira atiriri ona agikubingiso mahua tamara ndwagire ona giko mbeca icio gacinywa njohi
no ihua ta uramugurira na mbeca tacio uramunyitithia ona kabonge na gukonge nyina ici ukithondeka bantu bagutura mundu akubingicaga tiga toguo na kwao ni arogi good na nginya last weekend ri atwaritwo ni nyina gwaka bwere wako wao nikio no kigite o no no urathi kwigurithia mawa mori nikio ro no te ihua na atakiri nda ihua ni ndagura tio wagura ihi ni ndagura na ici ni wagurire kana ni muroria kama ai atwara indo nyingi ai mundu ina kana ciake bidira nda sa yure ndako wanyu ne paka kana ndimahangire ki ndimahangire nyamere mutangi tutwara ha aya ari ona marauga mututwara hangira marauga atiri kana no thio gure nyamai hakama ngui niguo gikoma nyama nungu ni cia nunga riu kasi anuga eno mwana muthura okona githorita giki no kama nguri erega kwenderia nyamari nungu murenda atia gutugura kigete pastor wanu onake pastor ni endagia nyama nungu pasta watakoragwo na kiria na buceri kai ni mwana muthura wena githorita giki pasta wao ri ni sadaka korona keritia gutorera sadaka ri ni uria ona ithu uragika atia tukionaga niki uyu sadaka pasta wanyu ndari ya sadaka mwenda ndimuga bangira gatwi mandi mwendete atiri kuma tondu maundu maya ni ndirari henya muguraga gwa Kamangu nini pasta ni maboti ni mwaragia muthudi mwendete magai kari kikari na pasta ri ndi pasta ndari ya sadaka pasta oriko alafu okay niguda murete ni murugire ki tugaturugire tutai handu nitwajurika rora wa pasta kana nitwaragia nikio atira gituokerera haha rora wa pasta ni nini bana nyinyi mwajira te nikio arauga ndo matiriri guraga nyama ha Kamangu na alafu nekuraga tukaruga Kamangu kanitha yanyu ri ni musema ona kiaguraga ha Kamangu niguo uke unjire furawa bed cia ndui ulikuwa nayo ni ndiahota ku understand niki muthuri wako arauga ni nitarahota ku understand ki niki utaga indo horo ucio muje wako wokira ku ihua na kwendia buciri ihua ri uyu niki ihua ri we nawe korenda gutwendia kwa ona inyuĩ mũrakĩenda kũnyendia tondũ tona kwendia kuna we ni kwa we ni kumbanite atiriri ongiro mukaguo ni mumberi uthia kwa mukaguo nginya na tomakite kile mundu tikomenya amenyaga onake ri akiroka haha gwika maundu itaramenya nike na kubingiza riu ri we ungeikara urie twathie oka na ihua ati oka na ihua siri yako ithu nduoka na ihua tukirori na ikira tuhingisa niki oka na ihua tukwiroreire ikoguo withethukithie tutware handu tukuhe story we tutige twarie uga kwa heri ndirenda kumenya ihua rikumite ku acha ti haha waria dia hata kwa njira the truth cia ndwe niki oyo muthuri niki kena ihua ri ihua riake ndiri ndakuru ndo agiria tu leo ndere ya Valentine niguo ngugurite ndiarigo nikiaguruka ngugurite ne muthuri wake ni aguruka ati kugurite ngugurite ku ti kugurite ku ko aguruka gai neno I love you no kwiraga he mundu wikwiraga kana he mundu wikuheaga magwa ui gai iri ihua ri ukuheire ihua ugacoka ugati niwe urehire ihua ko waruka ati niwe urehire ihua zare ihua ati urarutite ku atirere ndaimono ici ni ndamenya ndona kaundu nimeona kitu ebu mukeni niki mwone ni ndo mwa muthuri wakwa ndaimono nyinyi westiria Kamangu bucere tanikiria botoro ndona ta na handu hathi na mbere haha tanjira atirere niki mwaria naya weri turaria nao kinyi twarehe who surprise guturia maru where no amenye irako ati uyu na kei mama okono mwa akuonirie guturagia maru oka guturaria mutumia Kagure na ndare ndona wa maka muno Kagure gacaru yes no gutureirie maru na ihua we na thina mama njira yura mwajikira muthuri ma please
Majei ni kila muthuri. Kole kindu kuonete toke kwena igwa ithuĩ twaheana Wandahuhu. reke akwire Taboti nyambe nyimeka muthuri wakwa ena mo Wandahuhu. Wandahuhu. Warigia. Uhoro. Ambao njire. Uhoro wa Wandahuhu. Wandahuhu. Nitugitigana na ihwa. Nitugitigana na ihwa. Kama ngubushiri. Kai, imani atia wera. Nakula nyama hapa bila kujua, bila kununua. Yes. Where? wite bila kununua. Yes. Oh, we kama giroko ni ukale. Ndio na wewe uremenya na njira nguhie niki gethi na benda ukate ndiye ndagoro saika na itongoro wewe uraguruka ngai itongoro na karati surprise ukaga niki guturia maruo kaga kumako Wandahuhu we atumia ya mamoja kama kana mekoro ni twethiire atumia no githito migana Wandahuhu ni maturia mari atumia ni akuokira wewe ni kema utaniharibia nyumba mimi anakono kuharibu le ni mtiguthukiria anakono kuharibu tutiharibu no nahitiria tia gwete ati tondu wewe na mundu murume yamenya muthuru wakwa ndeto iria araria ha kumure ndamutiga haha maya ndaikugira cai nyota otoraga ati turaraga na cuba ya maĩ mahehu oigo atoiguana mwathani ani kimanjikira muthuru wakwa mwathani wanja tataga andu atumia ciao ne tumenyete nitoe ati kwanza gasarure araraga Wandahuhu sasa niki gethi na mbere haha tondu ndiramenya ona ndikwenda ona ndiwe I'm confused. niki aya meka guku gwakwa aya Niwe wambire gwika surprise matuhu itari ndaigua guku no ndikwenda ndikwenda mahua macio cokie kurora arutite njira makoroga nginya hawe tikoragwo we niwe wambite kurogwo atumia aya ri o gwitwa gacaru murume ni akuire hona ke gwitwa kagure tire murume wao ni ciero ndune muthuri wa turaga ruiru ruiru riko ndagia mwambe tura ruiru ngaima eke ngande mwere inyue kamwona uko gwakwa gatatha ithire tako gatatha wa kagure ndagia mitura ruiru na niki makwira riu andu atumia aya we ici ni njangiri cia kawaida no cio ngi nake ndiu nikaga ni kuohirwo woyu uyu ungi riu okirinde turi ko mwari ndaya ni uranjuria ndirarigwo tiri shida yako iko wapi ngwenda wambiria kunjira ati tiana surprise ngithikiriria ngwire tondu ndoya tutima hakiri imwe atumia ni maburire ni mathie hau mwao unakara atumia ni menda guthukiria mucii atumia aya ri maguthukagiria mucii kama ngombuciri kama ngombuciri ni ndu tindio kijia kama ngombuciri haha kai ya moguraga ku tugura ku tukaria niguo thina wiko na kama ngukona uri hau uguo no matara gwitira amanyitagira haha go no akwira uguo ni anakwira uguo ni nyene mwathani matumia magaguthukiria gwakwa arata kwa gite kia mbere kanitho tatiraga kanitho teragwo ni ngitiraga weyu kaguthi kanitha kare ni bia kanitha David kagothoma kari uthomaga ndukire riu no wenda mari ari hau reke gikwira wanyitana na aya kuva ni akiero gitune gutire kero gitune ki hau mwari njera uri ungi ni wone kieko ini atumia ni kama eno ni gutone unjikire undu hana kuhenia na mahua why igo maniki baby ma the which one what do you mean so ndo itangiona ndona warigia ona kagure na kanya ndona mahua ma maheni mahua ni makwa gacoka ngona muthenya njirika kuria nyama guku itu kuria ngire ni ngire mwana itakihota kuona mbere cia guku ciana nyama itakite no korirwo thijite kanyagu ihe icio ciuma haha wacio no cieri atiriri warigia ndathi kundu na ndukomenda na ndungimahikia na mutingionana nao hau na guti mundu weyoga mwire yes kiu ni gikuri no gacoka kundehera kiria mahua make ndakurehera na ndome turorete muthenya wa wendo yes wendo wa biu no ti wendo ati kandu acio magukundia matamari yambiririe guturagia marugu guku ni ndirihota guturiria tutakataka tutumia tutumia tu neto neto saitani magaguthukiria muci haha ni no njuraga mundu ndimuikarire ndejeria horo wa mucemanio tumana haha we ni ndu macoka marehe